nitabarira ya Kimuri thini wa session ya Inooro TV muthenya wa muthi muigu ya tunaguo uria turarutana kiria turamurika muthenya wa muthi ni Thiiri wa bururi ati Thiiri tukona Thiiri ni ingihire tukona Thiiri na Thiiri no gukomba turakomba no kiuria kinene ni atiriri mbeca ici tugikombaga ri ni tuwe kuria turatwara mbeca ici ona tukithia na mbere na gwitia ri na tukiuga ni gwaka turaka murega ndi tunarerire mbeca ici ciothe ni cingiraga handu hau kana he mundu handu wiigire heheto yake ndona torenda guthie tule thina wa tabara ya Kimuri ikerekare ya keri tuna mheshimiwa wa kape augire ne wero ra mwariririe juja na tuna muduri tigetongo wa mere tuna mheshimiwa Koigwa wa mwere na daktari James Karaja Nyoro Governor aspirant Kiambu County. Okay, or no future president. Thank you. Ukigo ni atiriri, atikiro vile ndongorio. Niguo aigwo no ria andu mareciria ri reke tuige meciria ma eroreri aitu a Kimuri twanjirie na kundu gwitwo Thiiri tukaja na mundu witwo Esther Dhabi arauga ati na sasa hii deni sisi tutalipa kwisha sisi wili akauga nitumenye uria farmers akahoa na majani mekurihwo wega na horticulture ya maria mathiaga Japan deni neguthira the government should have invested heavily on agriculture what people need food on the table more than SGR. Yeah. Gideon Wanyo ikiakoiga? Gideon Wanyo ikiakoiga ati I like the debate. Dr. Nyoro ariga ikiuma irima. Ariga ikiuma irima. Akiriga ikiuma irima dego itoka irima. Dr. Nyoro ariga ikiuma irima ma. Kama ya nire kwa gweta. Ngara wa Kimani akoiga ati? Ngara wa Kimani akoiga ati nitwabe turehe Thiiri wa hau gatene niguo tugiciria gukomba Thiiri ungi tukorwo tukimenya tutigire handu haceke na akombithania. Yes. Machocho Junior koiga Kenya tene yarehaga mathire na kahua na nema nekanyiro ni farmers ni farmers kamunyo the farmers hapo Pakistan o Kenya ni ndo wake na Masoso Junior Masoso Junior kwa kule Qatar Qatar na ugithie mabuluri macio maka uthie Qatar uthie Dubai na mabuluri macio mangĩ Pakistan ni oige na ni maragia uhoro wa kindu gwitwo sai masani ma Kenya na kahua ga Kenya nikio Masoso arauga ati mu Pakistan kuu oe tukahua tukathie siro wa mam na tukauga geothermal infrastructure SGR are some of the projects using that loan and they are long-term projects. Is it okay? As much as I try to sympathize with the government, I think they are taking it too far. We might have to sell our country. Otoria gokurito ibere kamara davana kya kauga oria njue gutire bururi utari Thiiri na nito maketio ni koigi tayari mukinyaniri akauga ati koigi ni amenyerere ruriri utikague ruo leo wathikeria ndoiguraririe horo wa mikobo kanenie ndira ari China turamucokia Jubilee to ndirakire China ri turathi Facebook tukakora mundu witagwo Njoroge ena ritwa ringi ritarito hau. The silence in that man as Koigwa speaking goes to show he is right. Well spoken Mheshimiwa Koi. Niguo Wambui wa githoro koiga Koigi ni wa njama uhoro wa nyo ati co-governors kai katiba ya cenjirie. Doctor explain to Wanjiko co-governors ni kuga atia niguo tumenye Kiambu twina governor igana waigua na Wanjiko jokia Wanjiko ndo murata wakwa nigumucokeria Wambui wa githoro ini kwero Thiiri uyu ukarehwo nu tondu waneneha kana mwananchi wa kawaida uria utamenyaga imwe
imwe cia kombirwo cia kione ati kare kanugu riu ni kinugu jo kabuto igate ati ndiritu ekuga thire munini witwo kanugu na oigiha witwo kinugu na gatheka muno hau ati niguo horo wa kinugu Francis Kaukamwe aende ikiraji jenga thire timuru nowe wajugurire tumas tondu wa ungumania wajiboda teithikaga na mbeca icio megunaga oene kuba makadara marigo. Asante sana Francis, na twacoka tukaria na mundu witagwo Zakari Maina akauga Mike na nderi tumurega muno geithiaga niacio mwagaimurareka na akauga ngwenda kuria tiriri riria turathie kuhoya thiriri ikoragwo iri bilateral agreements kana aria matuheaga nio madictator akoria ati tondu kuringana na nyoro tubatie wetekania ati tukuoya mbeca cianyu tugakama barabara na inywe mutugurire indo citu. Correct, indo citu cenjania ni meciria ni tiri ngororeri na twakona meciria maingi muno tutomaga ona meha ona tudiari mutukanengera ona umwe wari atwina ona na ugumania rĩu githĩ tongiaria tondu tũgũthiũrũrũka gũkũ tũgũna tenia kai mũrezi tena kiuria gĩoka ũhoro wa tatarĩria mũndũ ũhoro wa kongavana rĩ nĩ ũrĩa ngũgwetete ngoiga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wathondeketwo thĩinĩ wa nĩ Ngai ũrĩa ũĩ ũteti equally na ũrĩa ũĩ manager na rĩu kongavana rĩ ithuĩ nĩ kũrora tũrarorire Kiambu tũroiga atĩrĩrĩ na Kiambu nĩwe gũcete example handũ wa gũthiĩ gũcenjia constitution nĩgetha tuge atĩ gavana no mũhaka akorwo manager kana akorwo kĩrĩ tũroiga atĩrĩrĩ Kiambu ĩkorwo ĩgĩcete example na Nairobi nĩrarũmĩrĩra nĩgetha tũkorwo twĩna mũndũ ũrahũrana na ũteti na agakorwo na kũu akĩhũra ũteti na kũu nja no hĩndĩ ĩyo rĩ kwĩ mũndũ ũramanage county on day to day basis yani ũrĩa wĩra wake nĩ twikaraga na Wanjikũ twenda gũkũria atĩrĩrĩ wa mbere wewe wĩtagwo Dr. Nyoro yakutia kwega kana igũciao mũndũ mũthombu na tibarĩ tondũ mũkehĩtirio nĩtonga na makaro raini mehĩtirio kana waikithagio ndagakorwo nĩ ataro nĩo marĩtongoragia arĩa nao nĩ akũnegerera gũcia nĩ tũriganagĩrwo na ihenya mũno reke twambe tũrigite Uhuru na Ruto okay ũrĩa mamanĩjĩte bũrũri wa Kenya mbere gũtirĩ mũndũ wetĩkĩtie ona gĩtũkie Kenya ũngĩeria ya gũtirĩ mũndũ wetĩkĩtie atĩ Uhuru na Ruto no manyitane no point ĩrĩa wamĩka reke tũre history na manyitana immediately andũ mambĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ nĩmekũhĩtania magĩikara makiuga nĩmekũhĩtania nĩmekũhĩtania Asha, by the way, no, deputy president, no privileges iria deputy president yakoragwo nacio the way above what is stipulated in the constitution. Atĩrĩrĩ Njenga ndagĩtarĩ tiga kũruga already nĩ oingĩrĩte mũtego-inĩ na handũ ha kuonereria bũrũri nĩ kũũte no reke nyonge ũndũ wa rĩrĩ ambotigĩrwo ũngĩongerera itambĩte kũrĩ ĩkĩarĩkie ũrĩa ũkwendaga gũtwĩra rĩ ũrĩa ũkwendaga gũtwĩra nĩ atĩrĩrĩ inyuĩ mũracirire mũrauga atĩrĩrĩ ngurubu ĩno ya andũ metagwo ateti rĩ matoĩ gũtongoria kĩ kana kĩ tondũ na gũthoma matigĩthomete rĩ nĩ tũmekĩre harĩa mbere na ithuĩ gũkũ rĩ turutage wĩra nĩguo kwendaga kuga nĩguo ngugĩte tingwendaga nĩguo kugaga rĩu rĩ ũrĩa ũrenda gũtwĩra nĩ atĩrĩrĩ bũrũri wĩharĩrie gũthuraga irimũ ciretwo ateti cikaigwo harĩa wĩra wacio nĩ gũthiũrũrũka igĩtetaga ikĩheanaga ndeto magĩkaga ungumania magĩkaga atĩa acio nĩ wĩra wao bũrũri wĩharĩrie gũkua mũrigo ũcio tondũ tũrĩ marauga nä kä å ria atä rä constitution nä ĩtĩkĩrĩtie bũrũri nĩ wĩtĩkĩrĩtie mũthuri ũyũ nĩ mũmbunge
muthuri uyu wetagwo ndagitari Inooro ikende atumira kigo ndagitari ni deliberate ati ni andu atano no ritwa riria rikaneanwo ni Jubilee ni ria mundu etagwo Ferdinand Waititu riu ri reke ngwire ndirenda kurikia atiriri nama oro ci wakugaga ati kuri andu akigure mari nengeragwo muthigi wa bururi ati tondu tioge kumenya uria guku kurathie na mbere ri ni gute urate bururi nĩũkũririkana kũrĩ hĩndĩ twanengerire mũndũ athe bũrũri ũyũ tũkiuga negatu tũkiuga mũndũ ũyũ rĩ ndegũtũgiria tũthiĩ na mbere na ũrĩa tũreka tondũ ti mũndũ mũngĩ ndakwĩra mũndũ ũcio harĩa aratũtigire turatigirwo twĩrĩ mathĩni koguo rĩ hau hatirĩ wara mwĩrĩ guo hatirĩ wara angĩkorwo gwateanagwo mwĩoro ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo brada wakwa Inooro araria ũhoro waguo na nyambe ndĩmwĩre nĩndĩramũcokeria ngatho tondũ rarĩ nake kamĩtĩ-inĩ ya agriculture ekĩrĩtwo president akorwo e advisor na nĩ arokaga kamĩtĩ ya agriculture gũtũ advise ũrĩa tũgwĩka na ũrĩa tũkwarĩrĩria nĩgetha bũrũri ũyũ ndũkanage irio no riu agicoka agithiĩ rĩ nĩ tũgacokire thutha hanini tondũ ena ũgĩ mũno ona nĩkĩo tũrauga tondũ agriculture nĩ developed Kiambu no icenjie inake no ũrĩa ndĩrenda tũiguithanie nake rĩ nĩ amenye wega katiba ĩrĩa ĩkuo na akĩrĩ mũthomu na kũngĩra katiba ĩrĩa ĩkuo hatirĩ handũ harauga atĩ marĩtwa merĩ no maneanwo na deputy governor kana nani witũ wa governor Kenya rĩ matire hiyo na munini na njira kaunti imwe tu ona andu mathie madipite governor ne riu hende nori no atwiriria atiri tondu ndari hithori atwire tondu ona ni ndi Kiambu na no nyende kumenya ta andu a Kiambu na kura ngiri na ndira kura ngiri kana ri 14 hindi ria maraugire ni megoruta ira hamwe ni marasainanĩire MOU ĩna wakiri ya kuga nĩ nĩgekĩra aju kĩrĩa minister Ruto egerete nuthu ya thirikari ĩno ministers ake nuthu Norore kinya wakiria nuthu ya kigena kiri finance urore agriculture kuria kwega ingenda muno go support kuigwa thiriri okorwo ni mundu ta Inooro na gitine kionyo Kiambu county akorwo nange ena nuthu ya minister okorwo ni ekuhota gwika nuthu ma BS na akorwo atiriri tondu kuikarite Kiambu wega akorwo ena power ya kuandĩkaga andũ wĩra tondu angĩkorwo no ũkandĩka andũ wĩra he andũ wega baba yao ngithe ndũrathikĩrĩria ũyũ marakwĩra ũkĩruga Inooro no ũcio wĩiga wa gũtaraga nginya ngirigaca nginya kĩrĩ nĩ ũkuona Kiambu kĩĩgu akĩre Uhuru highway ahingĩte maitho ũkuona ndĩ mũkĩĩgu mũno kĩre Uhuru highway hingĩte maitho marauga atĩ matirĩ marona ũũgĩ ũcio tarĩ urĩ Kenya ĩno rĩ eka ũndũ mwega mũno mwega the truth nĩ atĩ ciamanĩnjirwo ũru muno makiria tondu andu aria mathire angĩkorwo Ruto na Uhuru ni maranyitanire na bũrũri ũnginya harĩa ũkinyĩte wĩtĩkie Inooro wa Kiambu kamĩtĩ-inĩ ya agriculture twĩ Mombatha agĩtwĩra ũhoro wa ũrĩa tũrateng'erania na mbembe iria tũrĩaga irio o mũthenya agĩtwĩra bũrũri ũyũ rĩ nĩ bũrũri mũtongu mũno twĩna iria rĩiyũrĩte thamaki cithiaga na kũiywo nĩ andũ arĩa angĩ na kũrĩa agĩtwĩra Kenya no ĩrĩe thamaki ta 500 ĩtarĩ yathĩnja ng'ombe arĩa marĩaga na tũgĩcoka tũgĩka research tũkĩona ũrĩa arauga nĩguo thamaki icio ciothe ciĩ kũu cikoragwo igĩthirĩra kwĩna China
no leo sio machaina tena kitu ndio wa ugumania leo niko ndio ugathiriri nie no nyere muno koigwa athiriri kwere athiriri tono wa moria mweri kenda tore leo ne duona ma minister aguni ariku yugora kurehere moyu mere yare moyu lekera gedome to lekiongere kaudu horo ucio wa governor no egetikia deputy governor na uri mukiakura wa Kiambu na egetikia deputy governor na governor because tied together authority the presidency and the deputy presidency was tied na umuthi president Uhuru Kenyatta ndagiokira ugia atiriri I have did I head ya Ruto gitini giki no for instance if governor Nyoro ni magatuika governor then Waitituri gutire hindi agokira ugia atiriri I will dispose Mr. Nyoro gutire higo ageka oguo koguo ri these other things are just semantics and our obsession with size. They are not. They are not. You know how the man on 8 or 9 ni tukira ni tokora governor Nyoro na Waititu ni maratongoria Kiambu. They will just take the man to flee in the county. But that's where you go wrong. That's where you go wrong. It's about the Doma history. One problem where they are problem Syria tora reso na shio mudiri shomire hede ya weyali. That's where they started, and he was absolutely right. Wogedoma history today yukuona kodo presidents are frustrated vice president ake magatuika gutiri nagato mekaga tiga kumarumirira makimainaga uthikiririe mundu gwitwo Moi erega kurugama akiuga andu othe bururi-ini maine takanyamu karia getagwo gathuku akiuga kana ni minister kana ni vice president kana no mundu uri utekuina tagathuku niekuona kanyamu ugakwira atiriri uyu what has followed kuma twaheo kiriari kuma twaheo nyamu ino ya devolution day deputy governors have been entirely ineffective. Governor no okoretwo agiatha magatha na no wagereirwo ni we have a defective deputy president no weka vice president maraturaga mariata umuthiri we have an effective deputy president no no we are we mentally tugwikate tondu ariri wathikiriria nginya uria andu marauga haha ri ati nitwa matara twamera atiriri thiri ugikombo taru nie ngethi kuoya thiri sako tuikara tukamba kurania tiri na mutumia wako wanjiko ati nitwenda gwika kaundu kana na tuwika kaundu gaka ri turani mbeca cigana one niguo wacoka tukauga atiriri nituguthie kuna niwethendeia Danita, tukauga ehe, nituthie vegino, tarire mathire maeka, tukauga nituthie vegino, nio mena raidi. Kana nituthie sakoi, nio ira raidi gukira vegi. Kana dena tutu oi, leke guongerere. Danita, tukoya thire. No rure, bururi uturona atiriri, ithire no mathire turona. Na tuya mathire maya ri, tutire na mwerekero haria turatwara. SGR niyo, nikurehera arehe indo, import, not direct. Kihonia gitu nikiko. Koni agitu ni gihuthe muno tondu umenyere uti na 47 counties na thini wa 47 counties ici
cigayagĩrwo mbeca nĩ thirikari ĩrĩa nene he maũndũ mamwe rĩu tiga macio mareri SGR na marĩa rĩngĩ manene matarĩ kaunti-inĩ mekwendwo okorwo nĩ ta ũhoro wa irio ici rĩu tũrarĩrĩria na shortage nake wĩra ũcio mbeca ciakombwo ikaneo magavana na tũkamenya o kaunti yaneo mbeca cigana nĩgetha magathiĩ tondũ rĩu agriculture nĩ devolved maũndũ marĩa mothe devolved maikũrũke maikare me devolved nĩgetha rĩu tũgakoragwo tũkĩũria gavana ũcio tondũ ona no ahingĩrwo kũruta mbeca angĩkorwo citirahũthĩka wega tondũ nĩ magĩtagwo senate gũthiĩ kũũrio mũrahũthĩra mbeca atĩa na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo tũgũkora twĩna kĩhonia kĩu kĩngĩ kĩũndũ ingĩenda andũ mamenye nĩ atĩ katiba ĩno nĩ kwenda ĩgĩcenjio kahinda gatarĩ kũraihu katiba ĩgacenjio nĩgetha independent bodies iria ciĩkuo ta rĩu ona nĩ twĩtaga andũ kũu na tũgakora mena mahĩtia no mamatwara ona inspector general ndoĩ ũhoro ũcio attorney general agaikĩrio nonire magĩtwo nĩ president state house ũyũ akauga nĩ attorney general akauga nĩ DPP ũyũ akauga nĩ inspector general tondu hatirĩ mũndũ ũretĩkĩra mahĩtia nĩgetha gũgakoragwo atĩ mũndũ ũrĩa ũrerwo nĩwe wĩna mahĩtia agakoragwo ena power agakorwo nĩ answerable kũrĩ andũ othe okorwo nĩ wĩra wa governors na head of state ũrĩa ũgũkorwo bũrũri-inĩ gũgakorwo nĩ marahota gũcemania council of governors na head of state makorwo maracemania ũndũ ũngĩ ndĩraiguire ndĩretĩkĩrana naguo nĩ ndĩraiguire Kiambu gũkĩrwo atĩ no kwendwo okorwo nĩ governors na members of parliament akaunti ĩyo na MCAs magaikaraga gĩikaro kĩmwe onokorwo nĩ rita rĩmwe mweri magacirĩrĩra atĩrĩrĩ ũũ nĩguo tũrenda nake seneta agakorwo hau tondũ ona nĩ ndarehe ũhoro ũcio ngauga atĩrĩ na nĩkorwo governor nĩwe ũrakorwo wĩ chairman wa kaunti ĩyo okorwo nĩ mũndũ gwĩtwo seneta akorwo nĩwe secretary women rep akorwo nĩwe treasurer nao ambunge nĩ members na MCAs nĩgetha tondũ mũrahĩtũkia ũhoro wa kaunti yanyu rĩu ĩgakoragwo nĩwe ĩrarorwo no rĩu gũkoragwo andũ me kũraihu ungumania ũcio ona no ũhote kũrorwo nginya kaunti-inĩ na makandĩka petition yao makauga thĩinĩ wa Kiambu kaunti petition ĩno twandĩka tũrĩ ithuothe atongoria othe kuma MCA MP na acio angĩ othe atĩ bũrũri ũyũ tũrenda ũhane ũũ na petition ĩyo nĩ kuoyo kĩrĩa tũrenda nĩ transparency na nĩ njũĩ nĩ gũgũthiĩ wega wona kwagĩa na maũndũ macio na itirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra bũrũri ũgakorwo wĩna ungumania gĩthiĩ na mbere no nao andũ manyitwo nĩ matwarwo igoti-inĩ ũrĩa Nyoro kugĩte haha atĩ tũtimonaga magĩthiĩ igoti-inĩ ona ithuĩ nĩguo tugaga tũtionaga andũ magĩthiĩ nĩ igana mohetwo nĩgetha tũkona okorwo nĩ DPP rĩ twathiĩ kũmũhutia ithuĩ twĩ mbunge twathiĩ kũmũhutia agathiĩ agateterwo nĩ aya agateterwo na aya ũgakorwo na ndarathiĩ mbembe ona president ndangĩmũbuta ikũmi nawe mũtungo ũrona atĩa tondũ ũrĩa mwanake mũnyinyi na mathirĩ nĩ tũkũrĩhanga hihi nginya ciana citũ akuĩte kĩnoko kĩa ngiri mĩrongo kenda na rĩu tondũ ũndũ wa mbere kĩhonia kĩa mathirĩ maya ta thirikari ya Kenya nĩ yagĩrĩirwo facilitate revenue collection yayo ĩkorwo njega nĩgetha makoragwo na mbeca ciao cia gũfund budget yao makahakikisha magoti nĩ maroywo wega Kenya na nginya kũrĩa revenue collection kũrĩa KRA mahakikishe gũtirĩ na corruption nĩgetha mbeca iria cironganio rĩ cigakinyĩra gwĩka project iria ciagĩrĩirwo gwĩkwo rĩa kerĩ mathirĩ ona tuoya mathirĩ marĩa tũroya rĩ twagĩrĩirwo mathirĩ mau tũkama invest mbeca icio tuoya tũkaci invest wisely nĩgetha kwĩ mbeca icio tuone cia kũrĩha na mbeca icio iteithie bũrũri for instance mbeca icio cihote gũkũria economy itũ cihote gũthondeka mawĩra bũrũri-inĩ ũyũ na andũ magĩa mbeca mĩhuko economy ĩkorwo ĩ njega na nĩgetha workforce ĩrĩa ĩ bũrũri ĩno ĩ idle ĩka-observe na in that nĩ tũgũkorwo twĩna baita mbeca iria twahoya nĩ cigũkorwo ciĩna baita secondly thirdly nĩ twagĩrĩirwo mawatho maitũ tũmathondeke ta rĩu bunge nĩ yagĩrĩirwo ĩikũrũkie ceiling ya mbeca iria bũrũri wagĩrĩirwo kũhoya secondly bunge nĩ yagĩrĩirwo ĩrore corruption tondũ mbeca ici ciahoywo maita maingĩ rĩ imwe ithiragĩra ungumania-inĩ koguo bunge nĩ yagĩrĩirwo strengthen independent institution icio mweciria Waititũ arauga institution ta rĩu ACC nĩ yagĩrĩirwo strengthen auditor general nĩ yagĩrĩirwo aheo hinya nĩgetha mũndũ agetigĩra kũiya tondũ waiya nĩ ũkuohwo rĩa mũico nĩ twagĩrĩirwo tũnyihie wage bill itũ tondũ gũtirĩ hingo tũngĩhoya mathirĩ na mbeca ici twacirehe bũrũri rĩ tũracihũthĩra kũrĩha andũ mĩcara na kũrĩ andũ tũrarĩha mĩcara mĩingĩ mũno na productivity yao ĩ thĩ mũno koguo nĩ twagĩrĩirwo tũrore atĩrĩrĩ how do we pay our people na
na ni ado igana na ni besa sigana in our budget irathi misara ati 60% ya borrowing ni domestic ona twatira tukiaria haha uhoro wa China na kuria kungi no 60% ya total national debt ni domestic borrowing so tukombete mbeca guku nginya ni mabengi implication iyo uguo ni kuga ati mbeca ti available to the private sector nigetha private sector area to create mawira kwani gwera kuga atiriri already the damage is done twina 4 point something trillion tukombete na huyu ukomba thire no muhaka urihe ariko ndo wa mbere ri ni kuga uria twiga ati ni twagiriirwo gucoka bururi uyu tukorwo tugiciria indo iria tugukuria nigetha tukorwo twina mbeca iroka kuma nja twamariha na ciuga korwo iracoka indirectly indo iria turendia taru ni ndatura America ungikinya kuu na kindu gitagwo macadamia kana avocado kana ona macani maitu kahua gaitu uria twiga ikoragwo cietereirwo guo uhoro wa irio tukuria irio twambiririe ona ku export gutwaraga kuria kungi niguo thiri tondu no mwaka turiheri tuhote kumenya turariha na kina mbeca iroimaku undu ungi twina munyaka naguo na tiwega gukirita Tuesday ekuonania ta rucio tugokera gutigakia bururi uyu wina munyaka muno tondu mbere ni tuonire turambiririe kuona uiro na uiro ri ona utikari oil prices thiri uiro tungikorwo nitukuhota kumiendia wega tari ira itirukana ri rego turihira mathire mau maingi muno tungikorwo ungumania nduriho wakeri turona kitu kwina kindu ta coal Kakamega nituronire Diamond bururi wina natural resources nyingi muno iria twagiriirwo gukorwo tukiuga ithuĩ Kenyans ni ithuĩ tugukorwo twi responsible tutikure andu kuma na nja Dangote na aria angi matugite nio maramairi makiexportaga tungika uguo ri thiri uyu ri ni kwambiriria kurihika na tuthondeke mawira tucoke tuge atiriri uguo ndiri twiga tuge atiriri gukomba kuma haha ri no muhaka tukorwo tugithie through system ya kumenya turakomba twike atia tukariha na ki ikarihwo na mbeca cigana nukariha maundu mau makarehwo tukariria haha na riu ri undu umwe wa mwico nguga ni atiriri thina uria twinaguo thiini wa Kenya ni uteti tondu uteti witu utuikaga ati tariu tukambiriria campaigns mweri kenda twarikia guthurana mweri 8 mweri kenda tukambiriria campaigns tuthie nginya 2022 niundu riu ngirora riu Africa uria rathie ri ciama nyingi irawini na 52-48 49-51 yani wewe thirikari-ini nuthu ya andu nimbakuregete nitwagiriirwo kwambiriria gwiciria an all inclusive government uria tugucokaniriria tukarehe andu aitu hamwe tugethe riri githurano gia thirari twambiririe kuruta wira hamwe tugiu no muthiri uyu nungigua riu wa mwere haha ri tondu riu niaragweta maundu maya mothe ri kana atwire atiriri nasari alternative yao ya kumanage debt ri niriku itondu no uhure mundu uyu umuoni atiriri urekire uru na wagirirwo gwiko food security ri tondu twarehe mbembe alternative strategy yao ri niriku mundu wakwaga uguo ri reke turehe all inclusive government nigetha bururi gukorwo ugithie na mbere wi umwe no kiumaga tondu ri expert na giki ni very direct ona no tukuria wari advisor wa president thini wa thirikari no horo kire ni tureho na kiuria ni atiriri tutumagira 1.4 billion per year wa bebe ciragano cuka maundu macio ri niguo atiriri maiko bilioni ithathatũ mũndũ icio tikabaingĩra gĩkombiru iheo arĩmi makamarĩme niguo ndakwĩra atĩrĩrĩ thĩna wa irio wa Kenya wambĩrĩirie end of 70 beginning of 80s hĩndĩ ĩyo nĩguo production ũrĩa tũkũragia na consumption ciambĩrĩirie gũtigana nĩkateo aca ũngĩaga kuongerera mũgũnda na nĩ ũraciara ciana nyingĩ rĩ ũkũkamarutĩra irio kũ ithuĩ nĩtwathiĩ tũkĩongererekaga no tũtirongerera maciaro na gũtirĩ mũndũ uri woka thirikari imwe kana ĩrĩa ĩngĩ ũmũthĩ mũrahũra huru na Ruto tondũ maranyitirwo nĩ mũtino marakorwo haha
nuona hende ya nusu mukate thina ucio wari ho bururi nduri waikara thi ugaikoza ati wina masho plan ya guthondeka ngirigaca nigetha twambiririe gutuma kahua tukurie irio citu nduri wa na no muthi reke ngwire ona muthi gutiri strategy ona aya Betegera turiro tondora kiro kuthikiriria betegera tumiro kuria gicwa-ini ri gwetu kulan Garana Israeli gutuka mokirema ate makonya bebe ogwo makana makiora that is a discussion for another day. Garana Kuraru day. It is Garana Kuraru ni long term project. Dekegwire high Aswan Dam ya Egypt diakiro na miaka less than 10 years. Garana Kuraru rea ruero akinya Garana wena 25% ya mai na no muhaka otigie 10% woe 15% nigethe thire inwa inya uguo ri no muhaka wake damu na gwitu iguru damu nene muno kana 8 km wake damu 8 km wake damu nene muno ya ku maintain mai na kure damu icio cinge nigetha mai ma makaigira Garana Kuraru mudu invested ni kiara ile kile no mudu pilot project ndeke to economy no kurio bebe nduria gutari gutire na mai another twist to madhira maya ni maundu maya ndenda gucokia kiuria kimwe wastage corruption timeline na inefficiency na toguo ate hiyo kiheo kawira ri no nginya ate yago irima itige kuoya yago na rete hata gukorwo 10% 20% 30% gutuke te nyingi beti ya kobo cioneke ciakurio ni arube mundu witu no muhaka na utawa alikuithio uria ngwenda kuga ni atiriri uria ndirauga haha you will understand hiyo kumean an alternative vision uria tunginina kindu uhuthiri muru wa mathire bururi-ini uyu mbere njuge president ena responsibility uria tugira haha ati na noguo ngacokera ati mundu agithie gucuria taite ya kagunda gake ambaga agacira na mutumia na agacira na ciana that same philosophy niwe kwendo ehudike at the national level president agithie kuoya ngombo agakorwo acirite na bururi necessarily le bururi ndungini na permission kana uhoti wa guthii ni kumuhe good will kumwira you are doing a good job. You do it on our behalf if you do it well. No president guthiaga tukaigua ni athii oya runi gutari mundu uramenya ri no ta muthuri ucio thia kuoya runi wa mugunda agacuria kagunda gake athumutumia na ciana makamenya riria magoka kuingatwo thire uremete kurihika undu wa keri ngauga ati ndagweta handa uga atiriri ni tutige kwirwo ni ndagitari haha ati kupreach iria aretanga doom naki ati tondu maundu ti moru uguo maundu mathukaga andu meroreire na undu uria tukire haha kuga ni ati we better be careful tondu riria aria angikorwo kuri thiini wa mabururi mangi andu thirikari hotete kuakinyiriitira raia ao reserves cia mbeca ati $10,000 o mwana ni akuite ciake aigeirwo haria kungithuka ithuĩ handũ hoguo ithuĩ nĩ mũkobo tũrakuithia ciana citũ acoke atwĩre ũguo ti kũũru mũno kaĩ tũikarĩte wega atĩa angĩkorwo ti kũũru mũno niki mukwa kuhanana kawa utari akirika ati andu ano ugakenya na Ethiopia hebi na gutwara ndori atiri horo waikara no mwaka tondu ngai ugira handu gutire handu herirwo ati twina akiri nini eguage ndio mathiaga na mbere twaregete guthii na mbere niki maikarite uguo murenda gwika muturere thina uria munene twina guo na tukarwa naguo tanasari ni kindu gitagwo corruption na nigetha tumieherie ni kurugamia kindu gitagwo kanyoni gakwa wihithahithe ni uhoro wa kweheria nyamu gitagwo ndegwa commission mutongoria athana agatigana na biashara agaciga kando uria turonire Trump agika oya arerirwo business ciaku cige kando aria mekurugamia no ni undu wake nigetha riri
mutongoria ri na civil servants akiri mathie kunegotiate loan ri makaga guthie kwiyethera biashara nikio gitumi ya mundu atongoria muthenya uyu ungi agatigana na biashara ciake aria marikioya tekedeki aria marikedeki ukabeka atia nitukadigana nao ndio wapanya level TAC na committee ingi niiriaga mahaki nie ndari kuo acio ni opposition matongoragia na ndari chairman nio meirana nasa nie ndio gutiare nasa na kuririkana wega ngireherwo ihaki ni minister ukiraga ngimwira sipio uthio kiumaga toro thingio ihaki yoke njuge atiriri no muhaka bururi wa Kenya unina mahaki ugie na umireru nginya wa guthitanga president angikorwo ni egwika corruption no tu wari wera deputy president yogo gutondu wari just 2 weeks ago 3 weeks ago turonire president wa Saudi Korea agicirithio umuthi wewe ari njera before that day nitonye president wa Brazil nake agicirithio no do corruption nake he that is precisely what we want yanako odobi adometa kora dikirejega abotiga tokende turiko ija abotiga kedeki deuga abotiga utongoria muri niguo tukinyite hau turi no nigetha tweherie utongoria muri tweherie twacio raia ri no mwake menye uhoro wa guthura andu matari ici andu na chapter 6 area gudagitari ya haha no muhaka iforwo strictly to the letter and the spirit uhoro wa kukagigo alafurere kabikereria mwichoni uyu andu are turi tumaga guthie ku negotiate mathiri makoragwo ni andu mena courage nimekuhota ku face investors to debate their corruption na ku demand create quid pro quo ate ongorwo ni twa magurira kindu kina nao magatugurira kindu kina no ngoro gwo tutigweka gutire hindi tukahota ari kindu mandeini wa mathiri metagwo atauke matwo hau ni ndete kwa nawe no haria hapere handu haria nado metagwo haya expert ya round the country ugukora industrial estates twakoragwo nacio ri kundu gwitagwo Thika kundu gwitwo Nairobi na Inooro sina kuria kungiri ni ciakuire upon bad advice kuma ku World Bank na cia maigita itairia dagitari ararutagira wira ruri no muhaka tumenye ati our World Bank na the other international institutions are not necessarily our friends. Ndo ya tena tuwirago horo wa China na Russia. Danke mu tukiti hari ro tukikore meshida ma Kenya tira temuja holdings limited ya roigate umode Kimuri kiroima mwat ndebe oje ne hivyo twera kihonia nimoke tumahe horo Africa Abdul Charles 254 akagati nani hawa wako studio smoking wakawa nice show borrow but spend responsibly Matthew chapter 6 of our constitution has been jeopardized especially by oversight institutions as well as our parties. Very well. Charles kawani charoyang kawate mutira koigi arogame president bururi otanavia nima otanavia nima vile na kirugama amete anakirugama amenye nemukunyaderi wa ruriri eno miu katani gora akajaka koigi oigire agotieka mona viwa nasa China is the largest economy. We need them more than they need us. Same to us, US-China relations. Aya. Facebook toa bikomo do weto Francis God. Yaka uga hae njenga enderito. Koigi mena bagitari Inooro.
ni maraja kamuno inya thaici shira ni kwa shira ndio rugurwa mega hashtag Kimuri kirotora kim kiroga koiga Kimuri very hot jega no ihora bring the debate of deputy governor and governor. We are moving from frying pan to the free pan. Honest opinion. Senior Sergeant, akawa corruption no muhaka yabe ile nigeza tuhote kuri hamadini. Exactly. Wamite iswachi o maybe for you someone we should ignore koigo amore sentiment at our own peril. Every country has debt, but ours is becoming too much with little to show in common. My common man backyard. Hashtag Kimuri remains the best and the great show Mike and Denito. Asante sana. By the way, I'm saying very good. When we attempt to address corruption, we first should get the right definition. Who is the mother? Who is the child? What gives birth to the other? Does corruption lead to weak laws, or do weak laws lead to corruption? Joseph Thiiri, the Rastaman. Na newe moto itunenge tamono nyobote Joseph. Joseph Thiiri, the Rastaman. Student analysis great, anatoa points on target without talking too much. Talk. Rika inini. If the government is using a higher percentage on developing infrastructures, my biggest worry is that we are overborrowing. It's like we are auctioning our country. Correct. Make your finance bill, marauga, more generated tax, yawajiko, pay equal 10%. Wadiahe samona kagazeti moru, agekoro florine ugo kora notod, udumania newa tuiruo ote Thiiri, niketogo korwo na dereti shiegedire. Yena Solomon mdogo, tuna George Kanya, hamwe na Murugo James. Na hemo haha urakarite no muno araga hata muno wakimudo meange ko yara kare noma to ya pedero turamutwara kabore wakarioki akawa jega. Ask my friend Koigi, when we held an impromptu meeting at the registry of political parties between Joe Nyaga, presidential candidate, him and myself as independent candidate, and agreed to form an independent third force. Why did he jump ship the next day and join NASA without even the courtesy of letting us know? Akawate Koigi, are you for hire? If Jubilee gives you an offer, will you jump ship again? Yeah. We look up to you for politics. What happened to Koigi of yesterday? Koigi ahoranagira weyathi wa kerere ire Koigi akoragwo mayani na agakorwo kundu gwitwo Simuratewa na Kamiti na Naivashari no wahaite. That is cheap talk. Akuga mundu ni arakwira atiriri gutire kireko twerekanire na rokimehithira undu uria twetikanirie no ati ni tukuga cha hari wici wa kura. That I'm still saying. Na guthie thiini wa guthie thikiriria ogoro hari kindu kimwe gigutima turemwo ni kurwa na mathire na ungumania ri ndu okabira tondu ndungienda kuigua mugikuyu wanyu ni athiite NASA. Ngoria atiriri mujaru agiuma NASA kana muikamba oke Jubilee nitunegenaga. Asante koro wacoka wi mwiri ogoro tutinagenaga no uko ho ni twa bururi uyu reke tuseke bururi no gwechire teoria ke no johoi no ige ho na ngoro ndito muno tondu bururi uyu tugucoka rege ubanyi nyishiraga utuko mutu tutigete kiriole na reke ije na mana maya matiyota kwa na uzumania na matiyota thina wa madiri tondu ite tione maretetera mugutetera andu wao ati mundu witu very hidi ahitagia na mundu wa na tukerwa atiriri haha na mundu ngirauga atiriri ati ukamakata metha ya gitagi ngireirwo lasagna ucio ni ndoino ukamaka muno metha ya gitagi turoigia atiriri mundu wagwai ati ko ngamba
atige andå arä a angä marathurirwo mathiä na mbere warega kå må gweta etagwo James Jenga Inooro uga nä gå tå mwa tå Tiuma Kimuri tuma na mheshimiwa Francis Munywa Waitito na Eroikanya Tawakape mbunge wa kuria Juja tuma na Gĩtungo wa mbere thengio maikoto rugani turetaga a young person either nĩ mũirĩtu kana mwanake magoka makaria hamwe wa university na urauta wĩra na Mzalendo Trust twĩna Dr. James Karaja Nyoro co-governor gubernatorial position Kiambu ndagikira Uhuru Highway atarikite maitho na kuratuika munabii wa NASA mheshimiwa Koigwa wa Mwere na aroiga ati ndohirwo manyani uguo nĩ ũndũ wa kũhakwo no tondu wa kũrũĩra bũrũri na kũrĩa ndĩnduire nĩ ũndũ wa kũhakwo manabii matihakagwo oimire na ikuru ũtukũ nĩ ũndũ wa ũka gũtetera kĩhoto haha na acoke ime haha na acoke na auma tu na ngirathi ya iria ya mũno ũtarĩ kĩndũ haha rĩtwa rĩakwa nĩ David Koyũra njamba ya wĩra tũkorwo twĩ nawe hwaĩ-inĩ twĩna Profesa Ngũgĩ Njoroge na tũkuga atĩ yanahĩtia na mũgwĩndĩ ndĩraragana na njea na regera igĩrĩ itiremagwo nĩ mwatũ nĩ wona twaũharũrũkia cira no nginyagia tũũrie wastage corruption timeline and inefficiency harĩ mathirĩ maya mũreyoithia na maiko tũkĩrĩkia tũkorwo tũkĩgua rwĩmbo rwa Kĩthimbe war and crime na ndũgĩkirie ũhoro mũndũ atĩrĩrĩ niĩ na niĩ tũrĩkirie hau ngauga nĩ ngatho nyingĩ mũno kũrĩ inyuĩ inyuothe mũkoretwo mũkĩaranĩria na ithuĩ kũrĩ inyuĩ inyuothe mũkoretwo mũgĩikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri tũkauga nĩ ngatho nyingĩ mũno mũthenya ũmwe nĩ tũgũkorwo tũkĩmwĩta mũke na inyuĩ mũikaranie na ithuĩ haha Wanjikũ tũkorwo tũkĩaranĩria na tũkĩigua mawoni manyu na ũrĩa mũkwenda bũrũri ũkorwo hana niĩ njĩtagwo Michael Jenga ngauga mũtithie thayũ mũngĩorũma gũkumia na Jehova Ngai amũrathime.